Thegio muno mundu gwitwo Muchoki na Wambui mwena ucio wa studio na guku kaunti-ini ya Nyeri kwa ihinda riri twi cukuru-ini wa Hillside mwena wa Endarasha uria urakorwo ugicokereria tamu-ini ya mbere ya mwaka uyu thutha gukorwo ikihinga mwaka muhituku na gukorwo nginyitanira na amwe acio aria makinyite guku tugikiaririria ndereti itu ya muthenya wa umuthi gie ngarama ya githomo na ngwambiriria na muthuri wi haha maritwo twire witagwo atia na utwire hi ukiringithania kwa ihinda riri na uria miaka-ini ya hau gatene ri ngarama ya githomo bururi-ini ihana atia? Thengio muno ngwenda kuga ati currently uhoro wa githomo ni uthiite iguru muno na njuge ati uhoro wa mabuku ni makeo ciamo ni thiite iguru muno ati uhoro wa muciari kugura mabuku ma kirathi giki acoke atuke ndangeiga buku iyo igathomwo ni mwana uria ucio ungi wi thutha ri nundu urarituhira muciari muno no njurie thirikari igiceti syllabus ithondeke ati undu buku icio ni ihuthike for about 10 years or about 7 years nigetha muciari ahota guthii atige guthii cost nene ya kugura mabuku. Yes. Na hihi gukorwo muciari akigura mabuku o itina ri ni kihingica kiigana atia hihi ari riria urathondeka budget yaku ya mwana gucoka thukuru na taringi nduri no mwe? Thank you. Otoguo ngugwetete ni atiriri buku ni cia guthondekwo ati undu no ihuthike kwa ihinda inene nigetha muciari akahota gucave ciringi ino nigetha akahota gutwarithia mwana na hau mbere. Number 2 tungituika ati turicenjagia mabuku o ihinda kwa ihinda nginya autani na marathomithia macukuru-ini no maragia na mihinga minene muno tondu urakora scheme cira mwarimu arathondeka no nginya iriki cida igicenjio o hindi kwa hindi koguo no njurie na gitio kinene muno tuthondeke mabuku mangihuthika na ihinda rikuhuthika for a period nene. Thank you. Thengio muno reke twarani na muciari ungi haha utwire ha maritwa witagwo atia ucoke utwire atiriri githomo kwa ihinda riri thogora waguo hana atia na hihi weta muciari ri ungikorwo ukiuria thirikari eke atia? Thengio hamarĩtwa njĩtagwo Margaret Ndirango na nĩ ngwaria ũhoro wa gĩthomo nĩ ũndũ wa mabuku marĩa tũratuĩka nĩ tũracenjerio nĩ tondũ maratu affect mũno ta ithuĩ aciari nĩ tondũ tũrakorwo twĩharĩirie ũkĩgũra mabuku ũkoragwo ũgĩtegemera nginya mwana ũcio ũngĩ ũgũka no rĩu ibuku rĩu rĩrathoma na mwana ũmwe na nginya ũhoro wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na igũrũ koguo no tũhoe thirikari ĩgĩtua gũcenjia ĩgatwĩra gatene na ĩga confirm nginya cukuru nĩgetha na ithuĩ tũgatuĩka prepared. Na hau agweta hashukuru hihi ministry ni ĩceragĩrwo mũno hihi taringi kuneana mabuku marĩa mabataire makukorwo makĩhũthĩrwo harĩ tamu hihi ũndũ ũyũ mũhutagia na njĩra ĩrĩkũ tondu nĩ mũgũbatara kwĩbanga gatene nĩgetha mwana akĩingĩra kĩrathi kĩrĩa arathiĩ rĩ akorwo ũmũbangĩte ũrĩa abatiĩ? Niĩ hakwa nguga atĩ ũhoro wa ministry kwaga gutangatha mabuku na ihenya nĩ maratu affect tondu ukoragwo bangĩire mwana ũcio tamu ĩyo no kamũbangira maũndũ make mothe koguo gũtũcenjeria nĩ matu affectaga magathukia ũhoro wa mĩbango ya cukuru nginya ya mwana ũrĩa ũngĩ ũrabatara gũka koguo tũrahoya matwĩrage mbere nĩgetha tũkebanga tene. Njĩtagwo Ruth wa Njuguna. Thogora wa gĩthomo ithuĩ tũrĩ ta aciari nĩ tũrona nĩ ũthiĩte igũrũ mũno ũkĩringithania na hau kabere rĩ aciari nĩ mahotaga kũgũrĩra ciana mabuku ukona mũciari agĩthiĩ kugura mabuku arahota kugura mabuku akagura uniform na akahota kurihira mwana bithi yothe no riu kuringana na uria mabuku mathiete na iguru ri ukoraga muciari kuri na mabuku mamwe atanagurira mwana ukona mwana ta mungima arathoma atari na mabuku maria marendekana wakeri gutinda magicenjio ukona thirikari ni yacenjia mabuku ni arehe syllabus ingi kaundu kau ni kara affect aciari muno ni tondu muciari akoragwo agibanga kiambiriria-ini kia mwaka ugakora gatagati-ini mabuku ni mambia gucenjio aciari matire na kundu mararuta mbeca uguo mwana ucio waku ni akurirwo ni githomo ni tondu mabuku maria ndanahota kumagura. Na muthia ta ringi ni muona ngurani riria mwarehe ciana cukuru-ini ici cia andu kiumbe gukirigithania na cia public kana mukeria na aciari aria makona ciana thukuru-ini cia muthingiri ni hari ngurani hihi? Hena ngurani nene muno ndungirigithania cukuru wa public no uyu wa private mustereta uyu witu wa Hillside ri mathomo makoragwo iguru muno na performance ya ciana iri iguru discipline ri ni kirathi kingi cukuru uyu ni uri mitugo miega na ciana ukona ni irahota gu perform wega. Thengio muno na acio ni amwe a aciari cukuru-ini uyu na macio no mamwe ma mawoni megie ndereti itu ya muthenya wa umuthi na ngwamba njokie mwaro mwena ucio wa studio nigetha mukihote guthie na mbere na ndereti.